Murikito William Wainaina niwe wina riboti ino ona makiria. Thutha wa Nyanake kuonekana ciethaĩte na matharaita hamwe na ndotono cierekeire kanitha-inĩ kuria seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mũruna we gavana wa Siaya James Orengo mekunyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mahoya na muoroto wa kũhahithia tongoria ya Rĩu atongoria ya amwaho wa Linda Mwananchi nimakomithitie ciĩko ici na gĩkĩro kĩnene makiorota atongoria amwe thirikari-inĩ na arĩa maugĩte nĩo maratũmĩra Nyanake ici gũtumũra wagagu. This is the lowest I think we have sunk, that you can carry bows and arrows and pangas openly in public and go and attack people who are essentially just exercising the freedom of assembly and the freedom of worship. So I want to condemn both the incidents in Kisumu, the incidents in Nyahururu, and the violence and the audacity of the violence, the way it is being perpetrated, organized and carried out, has got the hand of the state. Rĩu atongoria ya makiuria a Kenya kũgĩa na ũkirĩrĩria nginyagia ihinda rĩa kũingĩra irebe-inĩ rĩkinye nĩguo mathure atongoria arĩa magĩrĩire na mategũtũmĩka kwagagia a Kenya. And we want to assure the country and the people that we are not going to be intimidated. This country has to be rescued. This country lazima ikombolewe, because nobody looking at the pictures that have come out of Kisumu today or indeed in Nyahururu can be proud of such a country that you have people just brandishing weapons and walking and marching in the streets. Organized goons to attack a church brazenly. Those type of leaders don't deserve to be part of the leadership of a nation like Kenya. Tharĩkĩra ici cia Nyanake mĩcemanio-inĩ ya ang'etheri ya thirikari ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkĩire gũtukire, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũrutĩra mũkana Nyanake ici, no ĩndĩ ciũria arĩ nĩkĩ irathiĩ na mbere na kuongerereka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina. Thirikari nĩ ithiĩte na mbere na kwĩrĩra mũingĩ wa Ol Kalou